Thomo makiria ni twacokereria o ringi gukuni kwa Njata TV theri wa ruriri o ndume na Njata FM ino ni tabarira iria twendete muno mitugo na undu ire wa mugikuyu ugithia na mbere na gugikuririkania app iria ngwiraga ya KTA kana Kenya Top Academy ni app ya bata muno muturire-ini wa mwana waku ugithi thiini wa thimu yaku thiini wa Google Play Store ya thimu yaku na ukimi download na egetago KTA kana Kenya Top Academy ni jega muno tondu mwana waku ni arikorogo agigithoma akirio ku mucii na ekiri na subject ciothe na nikuma kirathiki ya bere form 1 oginya form 4 na subject yo yothe ya mwana waku agithomaga ni egukorogo agithina bere na guthoma thini wa app iyo na no go subscribe na shiringi 100 kiume kigima ugwo ni wega uthi thini wa Google Play Store ya thimu yaku o download app iyo o subscribe na shiringi 100 nigetha mwana ucio waku wi mucii hihi form 1 form 2 kana form 3 ona kana form 4 athigithina mbere na guthoma nigetha tugitahe ugi uyu amu gutikire ngombe cia guthi gutaha kuria ukabini riu no tugitahire ugi uyu na nigetha tukikorwo twina guo thiini wa ciana citu ona ithui ene tucokereria mutarani witu na tugithiite wega muno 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 na tabarira ino na andu aingi ni marakinjira ni wauga wega maendu ingi manyandikire muno makanjira ira muithiegeni iyo mbugu i muoyo ni nyuma mutukire no ni ndagia na utauku na ni andu aingi muno na otugithiagaga na mbere na tabarira ino ndirona ni gitwandikiire wirutire tukiruta muthenya wa umuthi otugicokagia ciuria ni nguria atiriri tene ana kegiuge hindi iyo tene ni gwakikoragwo gukiri na undu ucio ati mwana wa kairitu tondu wagitwira hena kairitu gaka na uguo nginya irungo ria ria mwico ni aikinyaga irungo riu ria gukigimara kana gukireki undu ucio no ni ngithikiriria uhoro ucio ni ngukiigua ati mundu uria ukwenda mundu uria ukuigua tondu ni thikiriria andu aingi muno makiuga ati gwitu ni kuri mugambo kana kirumi ati gutikage gutikahikio kana kuhike mwiritu gutigaciarwo kana kuhike mwiritu thiini wa mucii uyu ukwaga kuhitukira handu hariku ugakora hinyiritwa ria mundu muna cucu etagwo Wanjiku kana etagwo Njambi kana agitagwo Thama ta cucu uria witu ahuruke uhoro ugakora ni ugiite atiriri guku ritwa Thama ritikanage kugimara kana guku mwiritu uria ukahika kana aciarwo guku ndakanage kugimara tondu hihi mutumia ucio ni amenyete bata wa undu uriku wa undu ucio tugwika atia nigetha hihi mundu ucio ni agiarire thina ni agiire na mathina na ni ma undu uyu wakininwo na ndukiri kuo mundu ucio egwika atia nigetha tugithii na mutaratara mwega nguga atiriri mundu ugwitwo Kairu watho wa bururi ni ugiragia mundu kwariria undu uria igoti-ini ni njui ati wa uhoro uyu wa irua ria andu anja kana kugimara kwa andu anja wi igoti-ini na ndikwenda kuwaririria muno no ni ngwenda kuhuthira ciugo uhuthu njuge atiriri ni kio gitumite gukagia na andu anja makeruta magathi igoti-ini makoiga ni kihoto kia mundu wa anja niguo uguo twina uigiririki wa gweterera nginya igoti ritue niguo undu ucio ngi kugikinya kwi mundu ureka uguo ri o kuri angikorwo arutite information iyo ri mundu ni atige kuga ni itua nda kana ni ki ni arehe mundu I arehe gikundi kia akaikomi kana andu anja ikomi nigetha matwire marohetwo na bingu kana marohetwo na mihindo nigetha mathii makagimario that way ri hindi iyo riu ni hegutuma Kairu atuike responsible kana gitawa atuike responsible ni aga thingi ni kwenda kuga atiriri thiini wa watho uria wi thiini wa bururi uyu witu ri uria utwathaga ri nduru wetikiria kuruta ihu no matuire makuaga o muthenya ni kuruta mahu nikio kugia na makundi ikundi ikoiga handu handu aya mara kua ri kai tutangigia na mundu utekwenda ihu akariruta mundu utekwenda ihu akariruta uguo thiini wa maundu maria mothe na nii ndirenda kuga andu metikirio marute ihu even if mundu rorutite ihu na uria uraganite ni kindu kimwe
eri dahiki yao ni mwe muragani muragani na murutu wa ihu mekite undu mwe tondu marutite muo marutite muoyo uguo na njira nguhi ure ndirenda kuga atire mundu ugwitwo kairu reke mundu atige kuhuana ta areyende wiki na atige guthondeka tondu ona ngai hindi rio bagajuwe ri angecoka ni irie kiru ikimwe kinene kigerage mai no ungithie thini wa bururi wa gikuyu korwo na mikuru meinge muno na gwikarwikanini muno ke mai me chama muno onkudaga kanyotoka uguo noguo uruthagiriria ukona mundu uraira muno no uri aroiga itondu kinyararo ni kingihita muno hihi mundu agakiona no uri akire na kiro nyingi akoneka hihi no uri akire na kayo kaingi akanyarara andu ari angi no mundu ucio one munini uguo ahuanaga thimakaria ndirutaga na ndake na tondu muthe tumana historia ni ugwitwa maina wa Kenyati na ati ekunjiraga gutire o shigirire ndiraugire ha muthenya uyungi gutire mundu uri wanjiriria kurwirira wiyathi waruririrwao kana rwa bururi wao kuma South Africa kwa bataginya kuria Tripoli kuma Cape Town ginya Tripoli gutire mundu uri wanjiriria kurwirira wiyathi waruririrwake kana bururi wake ukuruini mundu arwagirira uniniine kairu ungioha mundu wa miaka 30 muohe miaka 40 no akaima jera na gakora we wa muohira wakuire no uri we wohetwo ri ugakorwo na nigukura wakurire thini wa riciria riria wari nario ona kana ukore uguo warwagirira ni hindi wakinyanirire kuguo in short uri ndirenda kuga atiriri ni tutige gutinda tugithiururukio ati mugambo ucio ugitwo ati woywo nonge handu hau hakuonio tingiaru wakirira kiria no tingiaru ni kuga atiriri kairu ati mugambo utuikaga mugambo hindi ya mundu ari muoyo no akuwe ni kirumi na gutire hindi kirumi kiri kiarutwo ni mundu ungi kirumi ni igongona ria ungai rithengagio na njira ya ungai uguo gutire hindi ungithie gwetha kana karia gatuitwo cio goke karute kirumi that is fake gutire kindu kia mutheba ta ucio gutire kindu kia mutheba ta ucio and I have all the guts cia kuga gutire kindu kia mutheba ta ucio na ingihuthira ciugo huthu muno njuge atiriri angorwo ni uikweritwo una na wi na wira wa mati hena mugurukire thiu murehe uri ugurukitio umwe oyo mugambo guo roiga na kio ngioragirwo kirumi kiu tuone no kuhona theini wa andu aciari you know ni maundu marabatara proof no ni tondu na tikuga ati andu matingirahota kuruta wira wao no riu ni tondu ruriri rukiritwo ukomboru wekirwo guoya na undu uria ingienda kuga nie nyenda kwaria ndeto cia mundu one on one ni ingienda tufizane na mundu nigetha ngamukuutira ngamukinyithia hana ngamukinyithia hau hangi tondu taru argument ona taru iraheano ya mithigire muthigi uyu no muitire thakame niguo no na goi maisho cio theri irutitwo mbere ya wafici right now thini warurirwa gikuyu wafici ra iguru muno ni ya matathi ngai ni ari turathima atuhe wafici ya maturanguru uguo angikomwe muthegi urathimitwo thini wa wafici iyo iguru ri nega kinyithio makinya mara mothe magireire ri uguo ni kuga atiriri thini wa ndundu korono kugie na ngurani ri o system wire ya thire gwetha authority ri ni we ngirahuthirwo ni we ngirahuthirwo no mugikuna woigite mugwi wotu kucokagiria haria wokira na nie ndire mu kristiano wate wona wani ngaruthia rurunga kunengera rurungi nie ndire jesu acha nie ndige kunengera rurunga rurungi we wakiona uguo niguo wega ndurekeri ithori umeri itho niguo kare ati yoki tarura kengu ri ndu mwe mundu gwitwo kairu ureciria niki kiratuma andu akirinyaga mede kwe ikaria ni kwaga kuiganira niguo hindi amena andu aya uguo nikyo kiratuma tuge atiriri angoro ni mukwenda tuikaranie ri tugie na wiyathi witu wa gwikora tukwenda gwika na inyu mugie na wiyathi wanyu wa gwikorea mukwenda gwika hau niho turaugire no nginya twahukane twahukane ni twathire tugitwarana na ni tuona tuthihota gutwarana reke twahukane reke twahukane uguo athuri we ukinjira ni ukuya muthegi we ni ngika atia odisha hau na kuya muthegi we we ni ngika atia nigetha we unjira ni ukunjoera muthegi uguo athuri acio kuria kirinyaga rendekitheru riao no rioyo
Niko kiaga ukiwe oneki matara kiganira niguo eh matiganirite matara kiganira meha kategori ona kuaga kumetikiria ri akirio kumatunya ihoto ciao niguo niguo no maundu ni meri either mama haito hoto ciao kana mureke ngoro ciao ciganire ngoro ciao ciganire ona gutuika mundu wothe ungiragura ekuragura none tithero andu aya ni marenda no andu aya ni aito na kairo ni ngukwira ciugo imwe ni njui hanini na dekera kiugo hanini kirira kia njiarano ati mundu ni athiaga ethini wa muhirega wao toguo ni ndi muithiegeni ngaigua ni ngwenda kuma thini wa muhirega wa ithiegeni njiarwo muhirega wa mbui njiarwo muhirega wa cera na hau niho mundu athiaga agetha muthuri uri ukumuciara na wana wathi wetha muthuri ucio guguciara ri mukaria nake no wana mwaria nake ri dagikura e ni ngugushiara muhirega ini uyu atambite kwaria na andu a nyumba yao andu a muhirega wao magagi ukana magagwitikiria uciare mundu ucio nge na kuguo ri hagoka mutonyi wanaruona mundu wanaciarana kuguo ti terminology ya mutonyi ni terminology ya mundu wanaciara wanaciarana mundu wanaciarana nigetha aheo title yo ya gukorwo niwe muto niwe mutonyi wa igongona riria kaudu kare keho ni atiriri mundu uria wona arikia guciarwo to ni gwiciarwo na giciarwo na indo icio mugwanja iciaranaga ri arikia guciarwo he undu umwe ategwika de gute maritwo ma kuria muhirega ini uria arari no muhirega ate ate na gukire na mutaratara wa igongona riu ria njiara ria njiarano ndo igoguo niki ate mundu uyu angikorwo de gute maritwo ri auga ne atiga gwetanio na muhirega uria no andu wao niguo no egutura amonaga na moi ona gutuika ne uma kuria angikorwo nyina ari wanjiku eguthio na mbere gukwa ari wanjiku angikorwo ithe ari mburu eguthio na mbere na gukorwo na ithe ari mbu ari mburu ona gutuika ni agarondwo muhirega uguo ni kuga andu ari akirinyaga ni aitu fiu niguo na gutiro ndungiuka tutuike ati ona korono maheo matuike muhirega wao nona korono matuike na ngerekano iria njega muno ikoragwo na andu metagwo mijikenda kana andu ta carriages niguo ungirothire thini wa carriage ni gakundi gatuikite no kwari uhoro wa mamaragia ruthiomi uraigua no uri araria ri ni araiguika kaundu kau uri akahuana na ni ngwira kairo ni ndutite wira na andu acio for 16 years uguo ukona uyu ni lembus uyu ni mundu gwitwo mundu gwitwo Tugen wona wathikiriria andu acio makiaria uguo ri ongoro ni nutaga ciugo imwe cia oka muri atiriri kwani nyinyi mko tofauti na hawa akauga hawa ni mandugu zetu lakini tunasikizana kiruga naona no ni mari na identity yao uguo kungikinya andu akirinyaga matire na gikeno gya gukoma gitwo gikuyu ri kungikinya matiraiganira na maundu mfata mao matirahoteke kari na kungikinya maundu mao matirahota kumaririria na mamone magitagwo gikuyu ri then kwina kihoto kya gukoro makiuma niguo eni eh he ni niriendekithia thikionete magikoretwo makirina rio makiume ha gikuyu matigo kuro mari agikuyu magikoro na tribe yao ikiongererwo harhe ndurire iria gikoragwo bururi uyu wa Kirinyaga kana wa Kenya no ngakiigua kwi andu angi mekuga kuria Kirinyaga nikuo tuloraga ithue agikuyu nikuo tuloragia maitho tukihoya bururi wa agikuyu witagwo Kirinyaga magakiuria acio makiamuka gikuyu-ini gikuyu gigwita atia kana kuria kiwanjuria kairo ni kiega no na ni ngugucokeria na kingi nguria atiriri tumaga tugaga kuma ngongu nginya Garubatura ni Garubatura niko niguo we miru town ugeikia maitho o ku mbere muhaka wa cumari na miru ri irima icio nicio citagwo irima cia Garubatura nona uguo gikuyu kiaragia uhoro wa ngongu muhaka wa ruriri ruo kabi na gikuyu igacoka ikaria uhoro wa muhaka wa miru na gikuyu uguo nginya miru right now ri mena identity yao ta miru no tumataraga me gikuyu dikanona uguo nikio gitumatwari uhoro wa kuma ngongu nginya Garubatura kuguo kungikinya andu akirinyaga marabatara kihoto kiao magakionari kirinyaga gitingigiria maheo kihoto kiao tondu ona miru ndigiritie ona tukiaragia uhoro wa kuma ngongu nginya Garubatura tigane riu tugite na agikuyu ago maratwe jeraira magatundutira ira owenyewe ri tuturite tuhuthirite ira rirenjwo ni miru na nirio turuta magongona mothe magikuyu tigane riu ngai arahurite mbeu
ikahota kugia naira rirutetwo kirimaini ni mugikuyu tuturite tuhuthirite in fact tutuna less than 5 years kuma twajiriria kuhuthira ira rirarutwo kirimaini ni mugikuyu mbere yo that tuturite tuhuthirite ira rejetwo ni mumi ni mumi uguo mumiro na mugikuyu na gutiri handu urona hamwe kungituika ati ni aratha hi igongona tondu wa gukorwa riho niguo acha he ni gatho ni mundu wajira atiriria ta kwa mucera mwaniki kiea Kero na mwithiega ni mwithayo. Atari mwakoreko kirore gyaku ngirio gikuyoini ni nyakero. Ni 1928. 1928. Ni gatha gucoka guthio tumutumu conference mweri wetatu. Kuria 1929 kuria tumutumu. Ni gatha athuri monganio moke mekire watho ucio wa kugimara kwa andu anja. Niguo. Kuria tumutumu. Kanitha ku conference. Gutongoretio ni mundu gwitwo kiama wa gathigira. Andu ta mundu gwitwo modo gwetwa uyo mushanio justice itotia wake machia ni gakundi kanene including nginya thuria tatwa gwito muci he na nidai na theino if kurira uihu angikora a founding of an African faith ne heanite karuganoka he ni ga na ni undu wigiconoko kinene mundu mundu agitwira arumirira ati kiria kiu ku ndigo kunyita ruriri uguo karucokia ndoro ini guo ugitwira ati urarumirira kirore no he undu ndiyuragia atiriri noiguaga aheani akirira ringi muno ni ukauga undu ucio ni muhituke ni mahinda ngiuri atiriri turiona ruriri turwa ikuyu ni turekira nguo na cia gikuyu na ki na ki ngori atiriri kai gukiri mamwe mekuhitukwo ni mahinda na mamwe makiage kuhitukwo ni mahinda tondu no turagitwarithia undu ire na njira iria marakiona andu angi mekuona iki maguna kiuria kiu ni kiega kiuria kiu ni kiega muno kairu mujerman darua akoragwe kihi niguo na tigere thothe maruaga ona in fact tio the maruaga na jigua good number ni ara mataruaga kuguo na ithu twagire kuga ati maundu mau ni mahitukito ni mahinda tuikare tuihi yes ithu twagire kukona ithu tukiuga riu maundu mau ni mahituka ni mahinda reka tuikare tuihi niguo ona ithu tukiikare uguo yes he ne galo mundu gitwo wanjiru bothaya ajira thayo umuthi mitambo ni mega muno ira muithiegeni ateme fiu uguo niguo kuri nigatho muno mundu gito ajira thaya hena mundu gito gikumwangi wa muirori ajira twiceba muno tugithikiriria kirira na haha niho tuteithikagira na tuteithikite muno mutikae kugwagwa niguo icio ni ndumirishia erori yaitu wa mbere kairo na ndigukugirio thome ndumiriri ngwenda kuga atiriri na ngwenda kuga ndeto ici fiu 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 ngimenyaga undu umwe niguo niguo adu aria marari ogiwega hindi ya multipartism na buguyo ni ngwenda kumirangira ndi na uhiru wa uria ndiroiga bururi uyu ngwenda tucoke na haria thutha kianda hanini kwa formirwo a Young Kikuyu Association ikundicio Young Kavirondo Association Taita Association Taita Welfare Association ikundicio ciothe cia formwo ri o andu makiona matingihota kugia na mwario wao na indo icio ciothe ikundicio ciothe ciathondekagwo muthungu akimagiragia akimanyitaga akimoragaga niguo niguo no maikarathi ni mathomire the mathondekire kindu gitagwo Kenya African Union gikundi kia mundu muiru na wana mathondekagi kiarie gigitindikana na ndeto icio ciothe akireganaga nao wana tuoka hau ni tuguka tuke tuone uhoro wa kadu tuone uhoro wa kanu tuke uguo wothe niguo niguo tuoka twaharuka hindi ya muthamaki ugwitwo moi wana twarikia kuharuka thini wa muthamaki ugwitwo moi ri kiama kiuma kimwe kiuma kimwe uguo kiuma kimwe uguo hindi ya matiba na rufia na grupu ewe ngi yothe iguthiaga nginya orengo street ni makiuga marenda wiyathiri mekunaga watho mekunaga watho mekunaga watho no makiuna watho mekunaga watho na njira ya kanua ina njira ciiko in a very systematic way makoga watho wa bururi ugaga urenda kiama kimwe no ithu ni turenda ciama igire niguo niguo ithu ni turenda kugia na multipartism kuwarwo gwakuo gwekwo mbale yoyothe ndio twahitwo ni moi na twaruta kiama tukioyaguo tugatwarwo forithi na nyama icio mukurutaga kiama nacio mukerwo ni muma mukunyuaga uguo ri maundu maya mothe turaririria ri ti undu mugeni gutiri undu mugeni ati utewekwo urekwo maundu ni gwicokera mecokagira
kindu kira kina thina muno ni atiriri ah thina wosha ni udasha na daria uhoro wa weyathi jambiti uhoro wa gutahwo ugu twanyitire tugitahwo tugituika migwate na wona tuoka kwaria uhoro wa kirira giki ni tukari uhoro wa mundu gukoro e mugwate na mundu gukoro e gombo maundu mau mere ni tukaririria umuthi ndirenda kwaririria uhoro wa ukombo ukauma ukombo ini ugathie weyathi ini gutiri hindi mundu angiuga na ni gucokera ndiracokera ati ena weyathi no watho uria arahuthira ni wocio ukumwathite ucio riu hau ndiu nirio ikinya riria ria mbere riakinyirwo ni thiini wa bururi uyu witu ati wona twakira tuhuthagira the so called Queen's laws the British laws maundu mau mothe no gutiri kwerwo ati ni tukwenda mawatho ma bururi uyu kairo nii ndi mutare na ngitarwo mundu urandarire ni anjuririe atiriri wewe wa dini ireko niguo niguo ni drama rada demoge kwe arathe kana arajira ni ngui na ni ngumenya guo niguo kuga niguo niguo na ni ngumenya guo niguo okuga uguo riu ndirenda kuga ati anajira nguhi ni andu igana mangihota kuga niguo ni demoge kuyu nona mudra wothe ungiuga ni demoge kuyu tia kunjita muithiramu no tia kunjita mu kristiano ri ni aheo kihoto giake onake na ni atiga kuiguo ukomboini uria we arikitie ku arikitie kuma na maundu ma mothe ri nimo matumaga ruriri rugakorwo rukirwo ati ni uroina watho ni uroina watho nigetha andu mekirwo guoya nona uguo ri angikorwo andu ati tini ma ikarathi makona watho ni wagire gukorwo gicenjio ri ona ithwe aheani akirira ri ni twagireire gukorwo ogone ni ndigita undi kiumberi wona ndakiro guo nyone ndina woni wakwa na nikwekirirwo mitambo eyo ri ni uheyo gitiyo we agone urenda waku uheyo gitiyo nawe uhewe ne giti uhewe ne gitiyo niguo nona no guti hindi ungijukira na itimu na ni nduike ati ngugwethera bakuri yocuru ngunegere buku yocuru nyuwe curu no ni urenda gutheca na itimu na ni ndoka na itimu we woka na itimu na ni ngutungie buku yocuru nyuwe ni uria wikite wega kuna kitu kama hiyo nikaho nikaga muno makiria mwiroriri witu nituthiete wega ino ni tafarira iria twendete muno mitugo na undu iria wa mugiko ni ngwihoka wi mutamboini no ruagethi na mbere ukiroragira tafarira ino na no ndirakiona andu miriri cianyu uria muragethi na mbere mugicitumaga nituthiete wega riu ni ikirikaria kiriria tafarira ino tukuhumuka o hanini tucokererie nigetha tuthie tukirikiririe uguo ndukagithie kuraihu makeria ni twacokereria o ringi ni tafarira iria twendete muno mitugo na undwire wa mugikuyu na guku tukumemerekagiria na tukumemerekagiria na uthiomi rwa gikuyu thiini wa sesheni ino sesheni iria hotani Njata TV utheri wa ruriri undume na Njata FM twacokereria mutarani witu ni ngwenda ona tukirikiriria uguo ndungikiaga ciugo ciganaona ukurikiriria nacio nigetha turore ndumiriri ciganaona nigetha hindu ingi twagicoka tugagikorwo na ciuria na ni nyingi muno no tutingihota guthii nacio na mbere muthenya wa umuthi ni thayo ni thayo kairu ingienda kuga ciugo ici njuge atiriri niguo niguo ndire muthomu no hatingikeigwo maandiko ta maya nemwo ni guthoma ni kumanirira uria maroiga niguo niguo na ni kwiciria arutani aria marutanaga ri makorwo mahetwo kindu gitagwo syllabus syllabus nikio gitagwo curriculum uguthomithia giki no guthomithio na nikugea na assessors ya gaikara hali ya thutha agathikiriria hindi ya mundu e college akaigua kana ni arahota kurutana kana ni maranyitana na aria araruta kirira ngwiciria niguo andu amwe marenda guthondeka kirira niguo kihana na ndithingira umwe ndathi ya kuheana kirira muthenya wa gatano hwaini na hindi imwe ni makirira magiciria ni mekwenda kugea na curriculum makirute syllabus kama rute kire curriculum yo ria kirira kiu kire heana no ni ndi ko department yogu na wona ndaruthiriria ndirona niguo andu amwe marenda guthondeka kirira giku heanwo na curriculum na ngako mundu niwe kire ya headmaster ri ni agituikarie thi tondu headmaster ni akorwo na staff room atwire ndirenda muheane kirira u no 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 hinde yo ri ni ari gituiraga riu we ri ni ngutuma report yaku kuri uria kurihaga ndukana rihu tondu nduthomithagia uria ndakwirire na uria ngurute na uria ngurutite no wona wakorwo we tu headmaster ri we uikare thi onawe niguo ugathikiriria
uriyonge waigua ndoguthikiriria uriyonge ri waigua ndoguthikiriria nikio cece ni ciokire nyinge muno ndiwe citindage kairie 30 ciari cia Voice of Kenya asha cece ni ni nyinge cwisti ewege ndukaigua guo gitawaroiga niguo niguo ni uguo no guingiuga mundu ikire ewege negado negado muno negado ndrona andu ni maragituma ciuria hena mundu ugwitwo hena mundu wanjira tira mutarania njire atiriri ati fafa nirenda guthii kwa maitu na maitu ni athirio kirini no arauga tiri uracio aratwara ni kirathimo arathii kuhoya hau he guthii atia no wega ona akiuga arathii kuhoya kirathimo tondu ona atwara uracio no ekurathimo niguo niguo no kiu aratwara nigetha karathimo ni kioki kingitiga gwitwo guo aragita ri kingitwo atia kingitwo ororacio na nitutaririe kairo na tukauga kiugo ruracio kiminete rura a rura acio na ruthiomi rwage ku ni rwarie koguo ona hindi arauga ati athie kuhoya kirathimo ri no ruracio aratwara akagarurania no ni athie nigetha hingure maundu make hingure maundu nigetha he mundu ajira atiriri haha tera mutarania tiri atiriri he handu njiguire ati kungikorwo kwanyu kwina mugambo ucio kana kirumi kiu ri mundu athie kuhoka kuria thibitari ere ndagitari agimarie muka na akimugimarie uku ukuona atia hau nie nguga atiriri kairu gutire kindu kiuru ta mundu guko ena tombo wa thinwa tombo ake wa thinwa uhoro wigie kuruithia ni undu wa ungai niguo niguo muruithia akoragwo ni ogona ya live around that muruithia akoragwo orotetwo ni ngai na ndirari uhoro wa mutemi ni ndirari uhoro wa mutemi wa themithu ndirari mutemengi wa ngonderi areketio ni mwene nyaga kuma iguru niguo niguo agacoka agoka akagia na ngunuro akagia na process yake ya gukunurwo na thini wa gikuyu ri na kaundu gaka ni njuye athuri ni makikoragwo magikiaria tondu ona ona ngoro no ukire yo murogi na no muthe ni njiguire ni kuri ifukuritagwo murogi wa kagogo ria ngenia muno ria mundu gwitwo ngogo wa thiongore gutiri undu ngiuka utuike ni ukuruithio ni kihi agiko gutiri hindi ngiuka utuike ni ukuruithio ni kihi ri wacoka wera ndagitari uria urohokithia mundu ucio waja niwe uko mugimaria ri we ni mugimaru we ni murutire igongona ria kumwitikiria uguo urona toraroria andu ha nikio kiratuma kairu tukiuge atiriri watho ni witikirie nigetha ndagitari ucio qualified ucio qualified na karutirwo magongona mau uria magireire ri arute wira ucio tondu ni egukorwo aragureirwo na akoneka uyu ni mwamure ni mwitikirie ni mwene nyaga no ti mundurume eyo that is the keyword ti munduru ti mundurume under all circumstances kugimaria kwa andu aja ti mundurume na gutiramakania kana wi qualified atia ti munduru ti munduru no muhaka ko ni mundu aja na ni mugikuyu na mutaratara ni murungiriru wega ni agereire magongona mau mothe igethe tikire option iyo ni njege kiguika no shortcomings here on asia dakwira ni gatha don haria tugire gutwike ni dikorio ni ni daigwa demo ile tu demo tumia ni guthi gutire mundu kunjuria gutire mundu gukuria ya gutire mundu gukuria na gutire mundu gukwira ni mundu kunjirathi we wiki uri okwe uri okwenda we uri okwenda thonde kuonde ku wenda guikara ogu ikara gutire mundu uri urienda ni dai na gutire kandora andi ko wona wekira minister ati gutire mundu kuragia ri niguo niguo ai ko wa hingura nyondo ithinjaga gutire mundu kuragia ri wathie na mutumbo kati gutire mundu kuragia ri kawajiriria kwa ni nyonaga mathecete nginya mukonyo gekirwo kibeni na na gakoro wenja nginya rurimi rugekirwo gicuhi na ni ruo ruriaga yes ni dai ana mundu gwitwo muiga muigai wa kamita ajira githia muithigeni no mwire guya tutiragura na andu aria marenda ndima okay ni thayo mundu ajira andu aria marenda kurangira unduire ni ngi muno ona marenda guthi kwa mundu mugobugini mathie memenye ni ngi muno na ajira ngikwire tukuruta wiro uyu kana kirekiye kuheanwo na uiru na
gwitikira ni thayo mendona mundu gwitwo gikuyunganga wa mburu ajira hau ni thayo na hura ruhi ajira ira muithiege ni hau ni hega ni thayo ni thayo mujiro wairimu wa mugwe guko gwitwo dunyase ge gatanga okay ni gatho atetamaka guko gwitwo dunyase ge gatanga ado gutarana maramakire muno ikudikini na gikimera okay ni gatho ni Donald do mara yukira ni kudikini na muno kirakimerire oh ni tradition ni yagi kuyo ni yagi kuyo ni yagi kuyo ni kuyo ni gatho mundu gwitwo kiabuthi ajira gugeithie muno ndageithe ka muno ndayo jaba ya rurigeithie muithie geni ikinuthia wa kiabuthi ira mutarani twi mitamboini na ni turacokeria mwene nyaga ngatho niguturiukia thuna ruriri rutikore ni thayo ni thayo ni kiabuthi ni wamuona mujiru wa irimu wa mugwe ajira atiriri ya maka muno kuigwa mujerumani daruaga ni mundu gwitwo mujiru wa irimu wa mugwe auga haya ati mujerumani daruaga ndamaka muno aya mundu wigithirai ajira kimani etagwo kimani mwangi thayo kairwo ni muithie geni githirai turamwamukira wega muno na njira igwete ira muithie geni akinyire o hau na ndakagwagwe akiruta ngurwe mutaro ngĩgĩgũagũa na mũndũ ũgwĩtwo kibe wa qnq nĩ ndakuona na ndakena ndũmĩrĩri yaku na mũndũ ũgwĩtwo mainanganga atĩ mũndũ ũgwĩtwo mainanganga ndona ndũmĩrĩri yaku anjĩra geithia mũithie geni mũno aingĩ nĩ makena nĩ andũ aingĩ mũno marakena nĩ tabarĩra ĩno na magakena nĩ tondũ wa kĩrĩra gĩkĩ hena mũndũ ũngĩ haha ũgwĩtwo kairũra mũithie geni mwĩ thayũ ĩtagwo ndirango wa njung'e wa mwaũra atĩ andũ acio marauga maũndũ nĩ mahĩtũke nĩ ihinda nĩ mahindari ngwenda matwĩre ũndũ ũtuĩkaga nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda okay matwĩre ũndũ ũtuĩkaga nĩ wahĩtũkwo nĩ mahinda wakinyia mĩaka ĩigana no eroreri aitũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo reaction ĩyo nĩ njega na mũndũ kairũ ndagĩrĩire gũkorwo akĩmakio mũno nĩ ũrĩa andũ mekuga korwo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmakio mũno nĩ ũrĩa ngai egũtũkua thĩinĩ wa mwĩta ũrĩa atwĩtĩte na ũngĩthikĩrĩria mbara nyingĩ mũno rĩ unfortunately mbara imwe ciumaga kũrĩ andũ njũĩ na andũ ndĩĩte mũno na wona ndakira ũguo no nĩ njũĩ he handũ harĩ kinya he handũ harĩ kinya rĩu gũkinye atĩ matu marĩa megũcuhĩte rĩ rĩu nĩ maura rĩu nĩ gũcagaca gũcagacĩte na wona gwacagaca rĩ kĩrĩa gĩothe mbeũ ĩrĩa yothe ĩtĩri-inĩ nĩ kũriũka ĩriũkaga no nĩgetha ĩke ũrĩa rĩ nĩgetha mbeũ ĩno ĩtuĩke nĩ ĩkũruta rũciaro rĩ yambaga ĩgakua riri ũrĩa yuma naguo wa mbere ũguo rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ingĩtiriha njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrereirwo thĩinĩ wa ũkristiano na niĩ hakwa mwenye nĩ ndĩraugire batithĩtio maita maigana merĩ maũndũ maya mothe mararĩrĩrio rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itagereire na ngereire maũndũ maya na kwĩrutĩra kũnene mũno na no ndĩgĩkiuge atĩrĩrĩ nĩ kũbataranagia na nĩ kwabataranagia gĩtĩo kĩu gĩothe gĩothe na ũguo wothe ndakuĩte na ndaiyũkĩtie ũkue nĩgetha ũmere mbeũ ĩno nĩgetha ũmere mbeũ ĩrĩkũ nĩgetha ũmere mbeũ ĩno na ndoiga mbeũ ĩno naguo rĩ kwĩna rũciaro rũnene mũno rũkoragwo rũrĩ thũ ya ma rũkoragwo rũrĩ thũ rũrĩ thũ ya ma na ũngĩũria andũ arĩa mathuthuragia ũhoro wa history rĩ nĩ megũkũhe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rĩ mbeũ ĩrĩa yanakorwo ĩkĩrũa na rũrĩrĩ rĩ mbeũ ĩrĩa yanakorwo marĩ akunyanĩria rũrĩrĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo maigĩte mbere mahũthĩkaga atĩa mageragĩra formula ĩrĩkũ njĩra ĩrĩa mageragĩra nĩ ĩrĩkũ nĩgetha mahote kũrũa na rũrĩrĩ na ngakĩtiriha ndeto icio kairũ na kũhũthĩra ciugo imwe njuge atĩrĩrĩ we wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ ũragũre wone na andũ arĩa rĩ arĩa nĩ maratiganire na ithuĩ nĩmaratiganire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa monire twauga rĩu nĩ twarega tĩri ũcio rĩu tũrenda bũrũri wa mũndũ mũirũ na mũndũ mũirũ na thayũ rĩ
uguo noguo twekire na gutire hindi tungiguithania tutire hindi riu tungihuanana tire hindi tungitukana magutana mai itingitukana na itingiguithania nona ona korwo he mundu wirigite kwaria na mundu ndu mundu aragoraga mbugo uguo na ndu na mundu dangiciria ni aragora tirigite kuiguaga clip ka mwigai wa Njoroge akiuga ni korwo eh ni kuhikagwo gukomwo rurire-ini ruru ni ingiuma gikuyu-ini na gakiuga mahitia ni ngamenyeka ni ndahiki ni ndahikire ni undu wa mugambo madauga itari na nganja ni kuma ingiuma no riu tondu ni gwitu ndingiuma gwitu ngukwira gwitu na mutugo ndugithambagwo ruwe ngukwira gikuyu-ini he ni gatho gatho muno makiria ndaika citu ndirona ni ciathirikira uguo ciathirikira uguo ni iria ukinjiraga tukigayanaga mai na thambiri turigagwo ciathia atia no ndumiriri ria mwene nyaga ekwendaga ikinyire ruriri ni yakinya ni tugio ni yakinya ni kairo gutiri handa to icio njuge na ciugo icio ndauga ati ngukwira gikuyu-ini no ti narua tina tinarua tinarua ni ukura uguo ni ukunjiguanga ni ukunjigua ni ukunjiguanga ona wenda kuiga meigua njira ini ngi ukari ndiri ukaga na mwene nyaga akanyonia tathengerera gathuki kau uguo na ngagerera kau uri nyonaga ugatahika ukaigua wothe ukuigua no uhotani ni wa mwene nyaga angi kuburu ri umu ngeretha ni arutirwo guku ona ithuki ici atigire aiga ici ngunia ndungata ici atigire aiga no muhaka onacio ithenge ni thayo ugo horo nyesie na oru kairo no njege kiugire ritwa ria kwa njitagwo gitau wa ng'a wa mathunde mwithie geni wa mbare ya njano mwene nyaga agera atwitikiria to niwe ugayaga hinda na matha atuhe kanya kangitagaka tukarunga ingi uthikiriria na mwiroreri uturekere tukwenda guka ucokia ciuria kiu nikio kiuria kiria mwene nyaga ona no nire ikwagereire muthenya wa umuthi riu nginya hindi agatuhe kanya kangi ni thayo ni thayo muno makiria ona ndacokia ngatho ni tondu wa gwikorwo wi mutambo-ini kuma urira cikihandire imwe na nuthu tuuka tuikarira iti ici ndacokia ngatho muno makiria ni gutwirorera ona we watuma ndumiriri yaku hihi angikorwo ndina kimiona ndahoya thinjo na iria ndakiona na ngai witu atwitikiria o ta uguo mutonyi witu auga ni tugokaga na tukorwo tukirumbia ciuria cianyu uguo ni wega ugithagathage kiuria kiu giaku ni getha tugagikirumbuia twagicokio haha ni nyene na ni thayo ni njitagwo gikuyu kairu wa wamaitha nake wamaitha akiri wa muriu kana mwaura kuma kuria kwa mbui mbari yambu na makigeithike muno mbui mbari yambu othe handu maruma na tabarĩra ĩno ĩcokagĩrwo mũthenya wa kiumia cia ngaga ikũmi cia hwaĩ-inĩ ũguo agĩkorwo hihi handũ wahĩtũkĩrĩrwo mũthenya wa kiumia cia handa thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ waikara mũtambo-inĩ nĩ getha ũgagĩcokera tabarĩra ĩno na nĩ thayũ ũkorwo na ũtukũ mwega na mwene nyaga akũmenyerere